Nĩwe heanaga icoka. Aya nĩ ndĩ nĩ coka, by the way. Ndauga icoka cia mũtũrĩre rĩ. Oh, ngũĩ nĩ ici cia kĩrĩa. Ĩ, ũgũikarĩra ũhaha no gĩcoka. By the Gũikarĩra way. na mwaũra rĩu By ona the way. nĩ ũngĩrahũrĩire mwaũra thimũ atĩ ndĩmuonaga na kanini kega, nĩ ũngĩramũhũrĩire oe. Niĩ ndiamathumbũra, ndaugire atĩrĩrĩ, mũndũ aikarĩra mũtũrĩre wake. Icoka iheanagwo nĩ Ngai. Sure. Arogocwo hĩndĩ ciothe. Amen. Otherwise, Niĩ ndĩ mwega, ndirĩ na ũru, na no kĩbii kĩahũra mũno ũmũthĩ gwitũ. Ndũĩ njikaraga mwena ũyũ warĩ muru. Ũmũthĩ tũrokire kũgetha kĩbii rũcinĩ, ũmũthĩ kĩu nĩkĩo tũkũrĩaga. Nĩguo. Rĩu no andũ arĩa makiuma toro gĩthaa kĩu rĩu matingĩkĩmenya ũrĩa ndĩroiga, no korwo nĩ gũthererũkire. Matingĩmenya. Ngai akĩrĩ o mwega, nĩ twagĩkinya tũrĩ haha. Arogocwo. Amen. Na nĩ ndakora harĩa ũguo wĩikũrũkĩte Roasters, waikũrũkĩrĩra rĩ, no ithuĩ tũkiumaga Rũirũ. Hena either hena accident, ndina tondũ nĩ ndahota gũkorwo ndekĩra service lane, na rĩu kwĩ service lane rĩ, kũrĩa thĩ nĩkuo gũkoragwo kwĩ main road. O ndĩraigua ndĩrerwo ndona chamo akoragwo director witũ akoragwo e sawa. E sawa, e Atĩ sawa. nĩ kwĩna kĩrori kĩa gũthaga kari kanini. Oh. Koguo hau hena mũthĩanĩrĩro mũnene mũno mũno wa ngari, koguo ũngĩhota gũ keep left kana service lane ũtanaikũrũkĩrĩra harĩa hetagwo atĩa rĩu, hau hetagwo atĩa, nguga wauma harĩa roundabout ĩrĩa ya Naivas, ũtana waikũrũkĩrĩra rĩ, ũingĩre service lane. Ũgĩũka kwambatĩrĩra all sorts. Mũndũ ũngĩhota, mũndũ ũragera Thika Road, angĩkorwo gĩtiumĩtio kĩrori kĩu, no agere hau service lane. Ndagagĩtũre barabara. Ndagatũre barabara. No Ngai nĩ mwega. Oh, yes. Na ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega wa kũhotana na Ngai gũtuonia ritho rĩake rĩa tha, tondũ nĩ mwega. Nĩguo. Hallelujah. Rĩu ĩyo cimairo na mwĩroreri amĩrorete ũguo arakĩona nĩ twahota. Ĩĩ, Nĩ ũndũ wa mwĩroreri tu Jesũ. kũmĩrora ũguo tu nĩ arona he handũ tũthiĩte na hena kĩoneki kĩnene. Nĩ tondũ wa nginya ũrĩa ũgĩtheũkĩte rũcinĩ rwa Jesu ũmũthĩ. nĩ mwega. Oh, yes. Tũkĩingĩra thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩrĩrĩ, kenagai hingo ciothe, na rĩngĩ ngamwĩra mũkenage. Ĩĩ, Mwathani nĩ mwega. Atĩ nĩkĩ kũrathiĩ na mbere gũkũ thĩinĩ wa Ũmũthĩ rĩ, manganzĩti? he maũndũ maigana ũna tũkwenda gũkorwo tũgĩtarĩrio, nĩ tondũ ndĩrona atĩ iturwa iria tũreting'ũragia nacio cia gũkorwo nĩ ikweherio thĩinĩ wa riboti ya BBI. Oi, no nĩkĩ? Nĩ ndageria kwarĩria andũ erĩ rũcinĩ itanoka rĩera-inĩ, manjĩra ũndũ ũcio ndũngĩhoteka, koguo tweterere bill yume, nĩ tondũ haha kwaya gũkorwo gũtirĩ na ũma. Niĩ ndingĩenda irutwo. Icio nĩcio Na nĩ ũndũ wa tũrarĩaga gĩtũmi nacio. Gĩakwa kĩa rĩrĩ kĩrĩa rĩu nĩ gĩkĩ nĩ gĩakwa ndĩ mwene, atĩ gwitũ kũrĩa kũngĩgaĩrwo, tiga andũ arĩa mangĩ benefit na iturwa ici rĩ, nĩ ithuĩ, nĩ Baruya na ithuĩ, tondũ tũrĩ na namba nene mũno makĩria. Ĩtiguo namba ĩyo nene makĩria rĩ, ũkoraga constituency na andũ makĩria ma 200,000. Makĩheo CDF, tuge nĩ ciringi 5 rĩ, andũ arĩa ana kũrĩa kũngĩ rĩ, magakorwo kwao mena andũ anini mũno makĩria mũno, na mũno. tũragaĩrwo CDF the same. Rĩu iturwa ici cingĩongererwo kũgayanio rĩ, at the end of the day gũtirĩ hĩndĩ mwana wa Uhuru agoka gwĩtia CDF, gũtirĩ hĩndĩ mwana wa Ruto agetia CDF. Hapana. Mũndũ ũrĩa ũgetie CDF nĩ mũndũ wĩ kũrĩa thĩ. Na angĩkorwo nĩ tũkuongererwo cituĩke mwana witũ aheagwo ciringi 7,000 handũ ha ciringi 3,000 rĩ, nĩwona nĩ hekuongongerereka. Na nĩ hega mũno. Na nĩgetha mbeca cingĩhe, tondũ na kũrĩa kũngĩ nĩ twacengirwo cenga kũrĩa Twahũrirwo, Senate rĩ. Ai. No njĩra nderwo ũhoro ũyũ wĩgiĩ iturwa ici rĩ, ndĩraugire atĩrĩrĩ, mwena wa thirikari arĩa marapushi BBI rĩ, nĩ mekwenda gũkorwo na andũ moĩ gũthathaũrĩra andũ. Mena ũmenyo Meno mũkinyanĩru. wa kwa gũthathaũrĩra andũ, tondũ ũngĩũka warĩrie andũ igũrũ igũrũ na ndũramatarĩria rĩ, megũtũra mamenete. Nĩwanyita? Koguo niĩ niĩ ndĩrona nĩ njega, no nĩ tũkwenda andũ megũthomithia Wanjikũ. Yes, ataaramu mohĩgĩrĩire, na nĩgetha moke magerie makorwo makĩra Wanjikũ ũrateithĩka atĩa. By the way, iturwa ici rĩ, andũ aingĩ nĩ arĩa marahũranaga nacio tondũ itiramateithia. Ĩ a mĩena ĩrĩa ĩngĩ. Koguo rĩ, nĩ inyuĩ mũrahũrwo nĩ tondũ wa iturwa ici, tondũ kũndũ kũrĩa kũrateithĩka mũno nĩ Nairobi na Central Province. Kiambu ĩrĩ ĩmwe ya iria igũteithĩka na njĩra nene. Ona ndĩraugaga atĩrĩrĩ, nĩ wega ciongongerereke na maũndũ mongongerereke, tondũ wa rĩrĩ, in fact Mount Kenya region tũkoragwo tũhatĩrĩirio mũno. Na ũngĩrora rĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ tũheagĩrwo, tũheagwo mbeca nini, na andũ othe ũngĩrwara wĩ mũbaruya, wĩ mũgĩthiĩ, wĩ mũkĩ, ũrwarĩre Nairobi, ũtwaragwo Murang'a, ũgatwarwo Kiambu, kana ũgatwarwo na gũkũ ũguo Naikuru haha ũguo, thibitarĩ ĩno ya mahĩndĩ ĩtagwo atĩa, na haha kana Gĩkũyũ. Koguo thibitarĩ iria nene rĩ ciĩ thĩinĩ wa Central Region, ũkoraga nginya county ingĩ nginya Garissa mokaga thibitarĩ Thika, andũ angĩ na kũrĩa kũngĩ magoka. Koguo rĩ na nĩo maraheo mbeca iria nyingĩ na kũu na nĩo maheagwo mbeca nyingĩ, arabu magoka gũtindĩka andũ aitũ kũrĩa tũheirwo mbeca nini. Koguo niĩ ngiuga atĩrĩrĩ, mbeca cingĩongererwo gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri rĩ, tondũ nokuo andũ othe mateng'agĩrĩra nĩgetha tũkorwo twĩna wandandũku wa mbeca. Reke andũ matige, reke arĩa maratarĩria rĩ matige kuonia andũ tarĩrĩ rĩ o iturwa irongererwo. To iturwa irongererwo, nĩ mbeca irongererwo. Na ningĩ gĩturwa kĩu onawe no ũrũgame. Wanjikũ nĩwe have a final say ya ũrĩa akarũgamie, tondũ nowe ũkaga kũrũgamia arĩa arenda kũrũgamia. Angĩkorwo nĩ mũkuona mbeca icio mũkũheo nĩ thirikari nĩ igũka kũ mismanage rĩ, mũcagũraga aici nĩkĩ? Cagũra mũndũ mũramenya atĩrĩrĩ, kĩhumo angĩrũgamĩrĩra mbeca cia gwitũ nĩ mwana witũ, twanamuona agĩthoma, twanamuona agĩthoma, twanamuona agĩthomithia. Koguo nĩ tũĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũĩ kwao kũrĩa tũgathiĩ kũmũria aga gũkorwo atĩrĩrĩ agĩtangĩkĩra mbeca ici na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũndũ ũcio nĩ wa ma mũno makĩria, na ti mũndũ ũrathondekerwo gĩturwa mũndũ binafsi, mũndũ wothe nĩ agwe kĩharo na nĩgetha emathĩre. Koguo reke tũtige kũrũmĩrĩra ateti nĩguo ingiuga, no ona twamathikĩrĩrie tũmathikĩrĩrie, no twethage ka opinion kangĩ ka mwena ũcio ũngĩ, nĩ tondũ mũteti no uge ũndũ nĩgetha ahũre. Mũteti no uge ũndũ nĩ ũndũ ahũre, na nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, matige gwĩtĩkĩra ateti matũthomithie, tondũ mũteti athomithagia mũndũ kũringana na kũrĩa nda yake ĩrorete. Reke maikũrũkĩrie andũ kũrĩa gwa cibũ, kũrĩa gwa cibũ cithomithio nĩ andũ ataaramu arĩa moĩ na mataũre kiugo gwa kiugo. Tondũ ndĩraiguaga nginya mũndũ ũngĩ mũrata wakwa na nĩ mũthomu akiuga atĩrĩrĩ, atĩ iturwa icio rĩ nĩ kũneanwo ikaneanwo, na at the end of the day iturwa icio nĩ gũcagũranwo igacagũranwo. Nĩwanyita? Koguo hena misinformation nyingĩ mũno kana mĩario ĩrathiĩ na mbere ĩheanĩtwo nĩ ateti amwe arĩa marorete na kũrĩa nda ciao irorete, kũrĩa marakĩhũnĩra. Haya, tũgũkorwo tũkĩaria ndeto ĩyo makĩria na ageni aitũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twambe twĩtane na gũkũ mwena wa kũrĩa igũrũ mũno, na nĩgetha tũtongorie. At the end of the day kiugo gĩake nĩkĩo kĩama kabisa. Thai thathia Ngai thai, thathia Ngai thai, thai thathia Ngai thai, thai thathia Ngai thai, thathia Ngai thai, thai thathia Ngai. Nĩ twagũtĩĩa Mwathani Ngai mwega mũthingu na mũtugi, thengiũ nĩ tondũ wa gũtũhe mũthenya ũngĩ wa kĩrathimo, mũthenya tũtarĩ twawona. Nĩ twawiga moko-inĩ maku na nĩgetha ũtuĩke wa gũtwagĩrĩra oro ũmwe witũ ithuĩ twĩ gũkũ na mwĩroreri, wĩtĩkĩre gũtũtuga na mĩtuganĩre yaku Ithe witũ ĩrĩa nĩ ya magegania mũno kĩgongona. Tũgĩthiĩ na mbere na mũthenya ũyũ na maira marĩa tũkũruta ũtũtongorie, naguo ũhotani umane na kũrĩ Mwathani, no tũrĩcokia ngatho tũkiugaga thai thathia Ngai thai, thathia Ngai thai, thathia Ngai thai, thathia Ngai thai, thathia Ngai thai. Oh yes, hallelujah, thank you Jesus. Na nĩ njũĩ ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩrora maũndũ maingĩ, no mũno no nyende kwarĩria rũrĩrĩ rwitũ na andũ arĩa marathiĩ na mbere, tondũ kwĩna ikundi nyingĩ mũno ciĩyumĩrĩtie. Angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa gĩkundi kĩrĩa kĩraregana na Jesũ na gĩkamũruma, wĩcirie kerĩ, wĩcirie kerĩ, tondũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai riugĩte atĩrĩrĩ, mũndũ wothe ũkandega mbere ya andũ no akaregwo nĩ baba, na no ngathi kũmũregithia mbere ya baba. Nĩ ũra imagine ũregetwo nĩ Ngai, nĩ ũru mũno, na gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkinya kwĩ Ngai ũtagĩrĩire kwĩ Jesũ mũrũ wake, na othe rĩ makoragwo marĩ ũtatũ mũtheru. Koguo reke mũndũ ndagatongorio nĩ maũndũ mangĩ, reke mũndũ ecirie kerĩ. Na nĩwamenya mũndũ nĩ kũhĩtithio nĩ mũndũ ũrĩa ũrateithĩka na kĩ na kĩrĩra gĩake, na kĩrĩra kĩu, tondũ ũkoraga mũndũ ageria kwĩyũmbwo na nĩ egũteithĩka, na tondũ ena karĩtwa handũ akarehe andũ maigana ũna agakĩmahĩtithia nĩgetha nda yake ĩhũne. Na rũciũ rĩ nĩ tũgakorwo kĩrĩa gĩtũmĩte mũgayũkano ũyũ ũke rĩ nĩ tondũ kwĩna kanitha nyingĩ iria cikoretwo andũ arĩa magĩrĩire gũthara mĩoyo ya andũ rĩ nĩ mathire thĩinĩ wa biacara cia kanitha, magĩtiganĩria mĩoyo ya andũ na magĩtiga andũ matarĩ na anja ya ciũria nyingĩ mũno makĩria, magĩthiĩ gũthũkũma. Mũthenya wa rũciũ rĩ nĩ tũgakorwo tũkĩaria ũhoro wa biacara cia kanitha na ũrĩa ũngĩmenya maũndũ matiganĩte. Hau nĩ hega sana. Tũthiĩ thĩinĩ wa COVID, nĩ tũthiĩ COVID nĩguo tũkĩone ũrĩa maũndũ maikarĩte, tũmenye ũrĩa maũndũ mathiĩte, na no tũrathiĩ na mbere na kuona ũgwati, tondũ mũthenya wa ira nĩ tũronire mũthuri ũrakuire thĩinĩ wa matatũ ya Embassava, na aragĩkĩrwo na nĩ ti kwega. Reke tuone ũrĩa thirikari ĩrauga. Morning, rũcinĩ rũngĩ rwega tũgĩthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe na tũgacokia ngatho nĩ ũndũ waku gũkorwo wĩ haha. Mũno mũno nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa muoyo, arogocwo na arotũhotanĩra. Thĩinĩ wa statistics iria ikoretwo ikĩneanwo nĩ rũrenda rwa Twitter rwa Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, tũkĩona mathabu marĩa maneanĩtwo rungu rwa mathaa 24. Andũ 727 nĩ maragĩkorirwo makĩoneka gũkorwo mena mũrimũ wa COVID-19 thutha wa andũ arĩa makoretwo mathimĩtwo andũ 4913 arĩa mathimĩtwo rungu rwa mathaa 24. Ũhoro ũrĩa ũrehete kana namba ĩyo ya andũ arĩa makoretwo makĩonania mena mũrimũ wa COVID-19 gũkinyĩria andũ 78,512, namba ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩkĩrwo mũkonde atĩ andũ nĩ marwarĩte bũrũri-inĩ. Gĩthiĩ na mbere na gũkwĩra atĩ thirikari no ĩrang'ang'ana na no ĩrathiĩ na mbere na kuona ũrĩa ĩngĩthima andũ aingĩ mũno makĩria, no gũkinyĩria na rĩu ĩhotete gũthima andũ 888 na andũ 16 tu arĩa mathimĩtwo kuma kũrĩ Akenya. Namba ĩyo ndakwĩra 727, 575 nĩ Akenya, nao andũ 22 arĩa maronekanire gũkorwo makĩrĩ na mũrimũ wa COVID-19 nĩ andũ kuma nja wa itoka cia Kenya. Tukirora kesi icio uria cikoretwo igayanĩtwo kumana na counties, Nairobi kama kawaida niyo ĩkoragwo yongereire andũ 306 maraumire county ya Nairobi, na Kiambu nĩ kũhota gũkorwo nĩ yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩrora mũno makĩria tondũ Kiambu nĩ ĩkuhĩrĩirie Nairobi mũno makĩria, na ũmenye kwĩna maũndũ maingĩ mũno makoragwo magĩthiĩ na mbere na Kiambu. Mũno mũno nĩ andũ gũkorwo magĩthiĩ na mbere na kũnyua njobi, njobi ĩtagwo njobi, na gukorwo matekwikira kindu gitagwo mask na gukorwo magiteaniria mawatho ma thirikari. Kiambu niyo namba 2 kesi iria ironekanire muthenya wa ira igagikinyiria andu 122, Kitui 38, Uasin Gishu 33, Kajiado 27, Machakos 25, Murang'a 22, Busia 21, Mombasa 19, Garissa 17, Turkana 17, Githumo 14, Kilifi 13, Nyeri ni 8, Nakuru 7, Kirinyaga 6, Kwale 6, Baringo Embu Baringo 5, Embu ni 4. West Pokot, Siaya ni 4, Isiolo Githii ni 3, Makueni 2 na Mandera ni mundu umwe. O tugithie na mbere na gukorwo tukirora uguo ati andu 806 ni andu aria makoretwo mahonete murimu ucio Ngai wa muoyo arogocwo, andu 71 magakorwo makihonera kwao miciĩ kuria marathii na mbere na gukorwo makirorwo na makirorwo ni marigitari magithiaga na mbere na kwirigita. Andu 105 ni aria marekereirio kuma thibitari ngũrani gũkũ thĩinĩ wa bũrũri witũ, na andu aria makihonete total number magagĩtuĩta magagikorwo andu 52,709, andu 52,709. O tugithiaga na mbere na kuga ũguo na tugathiĩ na mbere na gũkorwo na ndeto ya kĩeha nĩ atĩ sadly kana ũhoro wa kĩeha nĩ atĩ rungu wa mathaa 24 andũ 17 nĩ mararĩkirie gũte mĩoyo yao mũthenya wa ira. O tũgĩtarania na mũndũ ũcio tũronire akuira matatũ-inĩ. Wathiĩ thĩinĩ wa matatũ, please kindly tiga gũkorwo ũkĩrũga mawatho macio, na ũngĩona nĩ mũraingĩrio matatũ mũrĩ aingĩ, please kindly ndugetikire kuingira tondu nduri mburi, kata na uende iyo matatu ingine. Matatu ti guthira ithirite, na ndugakuhiririe mundu, usimkaribie tondu muthuri ucio ndamurora muthenya wa ira uria araikarite ndarari nginya na mask. Ngai witũ arotũiguĩra tha tondu gutire mundu ukiraga gukua ni gwikora mundu ekoraga. Ngai witũ arotũiguĩra tha, no Ngai ni amenete irimu. Reke twikirage mask na tugethamba moko na tugakorwo tukiaga guthi kundu kuri andu aria makuhaniririe muno makiria. Umenyeri kiugo kia muico gikoragwo gi kia Ngai. Ngai arotũiguĩra tha. Kuma 1196 nĩ andũ arĩa makoretwo makomete thibitarĩ ngũrani gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ. Ngĩkũririkania itanda nĩ njihũru na gũtirĩ na kũndũ gwa gũkorwo mũgĩtwara arwaru, nĩkĩo andũ aingĩ marakorwo makĩrwo maikare mĩciĩ. 7139 me mĩciĩ-inĩ yao mathiĩte na mbere na kũrũthĩrĩrio makĩrigitaga nĩgetha kũnyihanyihia marũrũ ma COVID-19. 51 nĩ andũ arĩa makĩrĩ ICU, 29 magĩthiĩ na mbere na gũsapotwo na rĩera, 18 maragĩthiĩ na mbere na kũheo oxygen, na andũ angĩ magĩthiĩte na mbere na gũtwarwo wodi o ũndũ ũmwe na andũ gũkorwo hihi makĩrekererio. 106 makĩrĩ kũndũ nao maraheo 94, na andũ nĩ arĩa me wodi, 12 nĩ arĩa marĩ HDU. Na kĩhonia nĩ kĩmwe tu, gwĩkĩra mask, gũkorwo ũtegũkuhĩrĩria andũ na gũkorwo ũgĩthamba moko. Ũguo nĩguo gũtariĩ. Ngai witũ arotũiguĩra tha, ũthiĩ na mbere na gũkorwo na mũthenya mwega. Tũingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ twĩna Kĩhumo wa Maina, na nĩgetha matwĩre naguo bũrũri ũregariũra atĩa. Good morning, good morning, na no tũgũtonga in Jesus name. Njĩtagwo Ngĩcua Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua. Ngatho cia mwanya, karibu sana ngorwo ngĩkũnyita ũgeni mũno makĩria thĩinĩ wa studio citũ gũkũ nĩ gwa Kameme TV na rita rĩrĩ kana